no riu kiuria kinene ni riri wa Karindi haha mai meyumba reri-inĩ rĩ ruhonge rwa reri rĩ nĩ rũrĩ mawatho maruo the general regulations iria cia 1984 iria si in force today. Rule imwe yao 84 yugaga atiriri operations cia Kenya Railway rĩ citiagĩrĩirwo ku affect the drainage of the locality. Uguo mari na uigĩrĩrĩki demu ino ya Nehinga rĩ in the first place riria demu ino yakirwo rĩ ni hari handu metaga gangland ni tunyumba twagĩrĩirwo ku house gangers aya ni aruti a wĩra aria magĩrĩirwo guikaria demu ino nigetha riria gethinga rĩ no monete ni ugwati either na reri nĩ nĩ nginya thigari ciayo ona no mangĩaheanĩte eviction orders andu meherio demu yo thingurwo no ru andu aya ni matiganirie matiariho na kugo ndeikaragio no na magĩrĩirwo by the way ndacokire kumenya ku record the levels of water flowing through the culvert na bridges on daily basis. Ungikimoria atiriri taru tariki 28 mweri ucio wenari 2024 ma recordite ki no anja matiari kuo na ngwiciria nikio gitumaga thirikari ndagathuthuria horo uyu tondu wenyewe no thirikari ni ina uigĩrĩrĩki wa kugitira andu. Very true. Riu kugu wenyewe ni monaga riri mena mahitia ndo kunengia dekata ithatu uwe. Yes. Ritana riaku kana wedi wanyu ungikorwo ri uriko na muno gutigirira ati at least justice to no mwage macio maingi no ustrago ko kuingi guthire ri ritana ria nyumuta gikundi rigikorwo ririko ritana ritu wa mbere ri no twende atongoria itu ciirano iria mekire ri matwirire ri na matwiragira makionaga kiria giatukora na mathina maria twinamo tondu tariu president yaragia ari mai mahiu tindeto cia kwirwo guthire ni okire na akiona na agituhoera no ndimwihoe maundu mayeranire ri mahinge na atongoria itu othe ri marumirire ciraniro ciao ciothe iria meranire ri ihinge keri matigage guikara na kuu ni metage andu makamera atiriri maundu manyu no turatindĩkai ma nimo mathina maria turatungana namo no niguo tureka atia niguo turabanga gwika atia kuhingia ciraniro ici no ti gutukirira na gututigira uguo na ku behave as if gutiri undu tocio wathire na mbere. Ritana riu ringi no njugi atiriri na tondu ni hakwa ni njitikitie ciana ciakwa na andu aitu makwire ni undu he mundu utarutire wira agĩrĩirwo ni kuruta negligence. Ni no nyende maki uhoro uyu twirio no ndihoyo uhoro uyu twirio uthuthurio kumenyeke kiria giacungĩrĩirie mutino uyu na nie personally na ithui tagikundi ni twirutagira tukauga we are available kuheana information iria tui yacungĩrĩirie mutino riku mutino uyu nigetha andu itu aria makwire ri mone kihoto kiao. Nie ne ndirutagira ngauga atiriri kaba nduĩke mundu wa mwisho thiini wa bururi wa Kenya ugathika mwana wake out of negligence nigetha undu uyu ndukanakore a Kenya angi handu ri reke aria magire na negligence ri makinyurikirio makinya maria meho makiwatho tondu article 26 ya our constitution ni ratu guarantee right to life. Utiri mundu wagĩrĩirwo ni gukua. Section 202 ya penal code ri ni rauga wega ati ungikorwo ni wagĩrĩirwo ni gutua itua fulani kwaga gwaku gwa gutua itua riu kana gwika undu gucungĩrĩrie gikuo kia mundu ungi ukoragwo na guilt etagwo manslaughter. Luku reke MD wa Kenya Railway ri akue murigo etwo ataririe makinya maria the safety measures iria ciari haha karabati ino before the disaster yukite. Nie maundu mau mangekika no njuge atiriri andu aitu aria mahurukire ri ni mona kihoto kiao na ni mekuhuruka wega no tutakinyite hau no njugaga aca ngoro citu no ciugaga matiagĩrĩirwo ni gukua na nikio tugeragia gutindĩkana na andu uyu undu cio ngwa mwisho ni matige kuona ta twikigio thirikari tondu ni twakinyukirie makinya na tugithita ruhonge rwa reri riu ni monaga atiriri kario twathitire kana ta twina thina kana ta twi against anything ithuĩ turarumirira
o njira iria ciho cia kiwatho na watho wi haria utugitire ithuothe uguo ri andu a wendi mwega ona acio me thirikari-ini ni matunyite wega na matigirire ati aria matarutire wira wao onao ni mekugia punishment yao na waria magurarire magie kihoto kiao.